cio kwathiaga ku niko inoka ndainukaga ukuitwo ni nduthi asa tiko tukua ngari ko matauri ndi mwana ini riu ndeterera ngari hituka cio thegeka kakiuga riu tondu gutire ngari ni kengire gukira ogwo gukinya mukururo uri gatagati ndari ngiro ni nduthi ya ruthi ukiharaga na barabara yaragana no indo ici ndari nacio kana banga cio ndanyitite ndwagoire thi na gutire kindu giathuki kinya nyanya ndukira ngimuria riu weri ko gutumitwo no ucio gugutumite nyiki ndagikwira atiriri nyende muhoi Ngai na ndigakua na maria ngereire ni maingi tiga riu mamaku ni kiria ni tuhu ni wathire thibitari ndiathire niki ndiathire tondu riri thibitari ngithire no mukoyo he thibitari hau mukoyo ndiathire nderire Ngai we Ngai icũthĩrĩria mwana ũcio no korwo ti ndekwendaga ndamuhe kĩrathimo kuma kũrĩ we nike ngutaririe mureri wakwa nike ngutaririe what happens mutumia uyu ni akoretwo agitutariria there is involvement ya witchcraft ndakugeithia murori wakwa wacoke gunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nimekuwa konete namba gukigacira thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makigacira niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa Mbare ya Marigũ ũrĩa nyamũkĩre mwekwe kumagia kaunti ya Murang'a iki nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gatũra kanini mũno getagwo Gaitega no hahetagwo atĩa Gĩturi nĩguo tũkĩte gwa cũcũ wa Njomo na nĩ njũĩ nĩ mũirũgano wa cũcũ wa Njomo nĩkĩo gĩatũma tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũgagũcokeria ngatho cia manyamũ nĩ tondũ ũthiĩte na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment tũcokagia ngatho hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku tukurehagera tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra imwe nĩ tukurehagera maũndũ maritũ ndũ moko makĩra thĩinĩ wa ũtũũro na kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũthikagĩrĩria andũ othe tũkamahe mweke wa kwĩyari na kwĩitũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana ũrĩa kuona kwagĩrĩire na ũrĩa angĩhota kũrũtwarĩria na njĩra njega. Tũgagũcokeria ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ wega ngũrikania andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakwenda nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩcera kũndũ ngũrani. We ũkwenda gũkorwo ũgĩcera Masai Mara, we ũngĩenda gũkorwo ũgĩcera kũndũ Diani, Mombatha kana kũndũ guothe ũngĩenda gũcera, we ũngĩenda gũcera Nairobi, we ũngĩenda gũcera kũndũ ngũrani wathiĩ kwa Marvel Hill Safaris nĩ megũkorwo magũbangĩra thabarĩ icio ciaku ciothe kũrĩa ũngĩthiĩ kũrĩa guothe ũngĩgerera magũbangĩre thabarĩ ciaku ciothe na makũbangĩra ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmenya kũndũ kũrĩa ũgĩthiĩ. Take advantage na wĩtĩkĩre kũhũra thimũ 0718 nigetha makorwo magĩgũtarĩria site kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ, no ũngĩenda Dubai, no ũngĩenda gũthiĩ Malaysia nigetha magũikie mbere na mabange thabarĩ yaku, especially ni gaka ka Easter, ona kana wambie gũbanga thabarĩ yaku ya kwenda gũcera kũndũ ngũrani kana family yaku kũndũ ũngĩmabangĩra no megũgũikia mbere na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Ngũririkanie tũrĩ na Terrain Africa. We mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kago nĩ kuma kwa Promito. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩ gũkũ gwa Terrain Africa ngũkĩte kuona mĩgũnda yao mwena ũyũ wa Matu, mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩtagwo Miami Court 001 gũkũ mwena wa Matu. Ngũkĩte kuona mũgũnda ũyũ tondũ gwĩ customers amwe aitũ marenda tũmakĩre kuo, na mũgũnda ũyũ ngũkĩte kuona nĩgetha tuone mwakĩre ũngĩkorwo ũhana atĩa, materials cingĩkorwo cikiuma kũ, na nginyagia tĩri nĩ wa mũthemba ũrĩkũ na nĩ design irĩkũ cingĩingĩra nakuo. Ndenda gũkwĩra angĩkorwo ndwonete mũgũnda ũyũ wa Terrain Africa na we nĩ ũtũrawendete kwĩrirĩria kũonika ploti gaku handũ ũngĩcoka kwĩyakĩra kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, ũyũ nĩ mũgũnda ingĩkũrekomendera. Ndĩ haha nũgamĩte he mũgũnda ũyũ and it is a nice place. Ũngĩrũthĩrĩria area ĩno, investment iria irathiĩ na mbere, development iria irathiĩ na mbere area ĩno nĩ class 1. Gũkũ no wĩcirie tiga nĩ gũkĩrwo nĩ Matu, wahota gwĩciria twĩ Ngong'u kana twĩ Kitengera kana twĩ Juja tondũ ũrĩa kũhana. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda mũgũnda na nĩ ũyũ nĩ marendia na bei njega mũno, please wĩtĩkĩre gũka gũkũ gwa Terrain Africa ũmere exactly mũgũnda ũrĩa Jimmy arathiĩte gũcera ũcio nĩguo ũrenda. Nĩ manjĩrĩte atĩ angĩkorwo nĩ ũkũgũra cash money nĩ 350,000, angĩkorwo nĩ ũkũgũra na mĩeri 3 ũkũrĩha 380,000, angĩkorwo nĩ mĩeri 6 ũkũrĩha 420,000 na mĩeri 6 ya kũrĩha. Ndũgeterere rĩngĩ, ĩtĩkĩra kũbuka broti yaku o rĩu ũtanathira. Mũgũnda ũyũ ti mũnene,
is a very small lad kuringana na migunda ĩrĩa mendagia, ũguo nĩ ũgũtharanwo na ihenya mũno makĩria. Take advantage, ũhũre thimũ kwa Terrain Africa, namba iria ũkoragwo wĩkĩrĩirwo haha, ũmere harĩa ndĩronire Jimmy wa Promito arũgamĩte nĩ ndĩrenda mũgũnda ũcio nĩgetha ũmbuke oro na ihenya. Ndingĩkũhĩtithia, ndĩrakwĩrĩra handũ hangĩgũteithĩrĩria. All the best. Thank you very much. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ twĩna cũcũ wa Njomo wĩ mwega? Amen. No gagurikania atĩ rĩu tũgũkũ imwe kwa imwe gũkũ gwa cũcũ wa Njomo, na nĩ njũĩ thĩinĩ wa wiki ĩrarĩ ho nĩ tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tuokire gũkũ na tũkĩona mũtũrĩre mũtumia ũyũ akoragwo agĩikara, na nĩ ngũrikana nĩ ngĩkuonia na tũgĩgũtĩka round na tũgĩkuonia hihi nyũmba yake ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩte na mbere, na tũkĩona nyũmba yake nĩ kũgwa yagũaga, na nyũmba yake yarĩ na irima inene mũno, na nĩ njũĩ nĩ twakuonirie video, nĩ njũĩ imwe cia mbica iria ciakoragwo cigĩthiĩ mũthenya nĩ ũrakorwo ũkĩonio haha ũguo. Na last week but one tukiuga atĩ nĩ tũkũmũteithĩrĩria at least tũkorwo tũkĩmũhe wĩikaro nĩgetha atige gũkorwo agĩikara maica marĩa aikaraga, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kuma hĩndĩ nĩ twambĩrĩirie wĩra nĩ tũramũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nyũmba ĩno kuma hĩndĩ twambĩrĩirie this charity ministry, ĩno nĩ nyũmba itũ ya 60 60, nyũmba itũ ya 60 kuma hĩndĩ twambĩrĩirie, no ndi ndagĩa na chance ya gũkuonia nyũmba itũ ya 59 ĩkũ, na tũima haha ngũgũtwara imwe kwa imwe nĩgetha tondũ nyũmba ya 59 nĩ twamĩambĩrĩirie ĩyo tũtiekire rũgano, tũtiakũhoire mbeca tondũ twĩ na mbeca cia kũrĩkia wĩra ũcio, tugaga we don't have gwĩtia kĩndũ twĩnakĩo, koguo ithuĩ twendaga gũikara tũkĩokeka thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe Ngai atũhete, na ndaima haha nĩ ngũgũtwara nĩgetha wone mũciĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gwaka, no nĩ tũrambire kũrũgamia tondũ ũcio tũrakĩra namba ya 59 ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno atĩ tondũ nĩ gũkombora arakombora nyũmba, koguo ndangĩragwĩrirwo nĩ nyũmba. Ũrĩa ũrarĩ na thĩna nĩ cũcũ wa Njomo, na no nginya tũngĩrokire tũmũrescue nĩgetha akorwo agĩikara wega, twarĩkire tũcoke tũrĩkie ya 59 na ciothe tũcigũre at the same time. Na rĩu ndĩ kwĩ imwe kwa imwe gũkũ gwa cũcũ wa Njomo, ũhoro waku? Ĩĩ, ũrĩ okuo wega? Ndĩ okuo wega, nĩ mũmenyera nĩ mwathani. Nĩ wekĩra cuka wa TNA? Wahetwo hĩndĩ ya campaign? Kawĩkaga siasa? Aca ndũkĩona mũndũ nĩ akenagio, nĩ makenagia mũndũ na tũcuka tuothe nĩgetha ũmũthure. Rĩu twakĩhetwo nĩgetha rĩu tũthure acio bunge na tũgĩkĩmathura. Mathura nĩ ta marĩ magũteithia? Gũteithia kwao no kwa tũhũ, tondũ wakĩheo kamũtu ndũrethondekerwo kanyũmba ta kau, akĩrũteithio ũrĩkũ? Nĩ ta rĩu ũguo rĩu mũrokire mũraigua kĩeha, mũratharia karĩa ndĩrarĩ nako ũrĩa karahanaga, tondũ mũtiratharagia karĩ na thayũ kana gatimenyaga kũrĩa karorete. Kwĩ mũndũ ũrĩa ũtagĩte na mweke wa kuona nyũmba yaku ĩrahanaga atĩa, ta matarĩrie mũndũ ũrĩa ũtaronete nyũmba yake na nĩ arakuona haha, ũngĩmũtarĩria nyũmba yaku ĩrahana atĩa? Yarĩ njega, no mbura ĩrĩa yambĩrĩirie kuura nene nĩyo yacokire ĩgĩthũkia. Ũraikaraga atĩa nyũmba ĩna irima? Ũngĩkoma atĩa nyũmba ĩna, ũraikaraga atĩa nyũmba ĩna irima? Na ona gũkũ nĩ kũndũ mahuti-inĩ. Nĩ ndĩronaga hinya gũthiĩ kũhoya toro nyũmba ĩrĩa, ngahoya hinya, ngona hinya gũthiĩ kũhoya toro nyũmba ĩrĩa, tondũ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkoma nyũmba ya ciana. Ona ingĩrora ũguo mĩaka yakwa ndiagĩrĩirwo nĩ kũingĩra nyũmba ya ciana atĩ thiĩ ngahoe toro, aca. No rĩu ndiratũraga nyũmba ĩyo nĩ ũndũ wa ũmĩrĩru wa Ngai, tondũ Ngai nĩ anyumĩrĩirie, tondũ gũkũ kwĩ nyũmba cia mahiga, kwĩ nyũmba nyingĩ mũno cia mahiga, na ndiaumire hau ngiuga atĩ ngũthiĩ kũhoya kwa ng'ania. Makĩgeria thiĩ ngakomage kwao, ngĩmera aca, ngũkoma hau nenda gũkwĩra rĩngwĩre, no Mwathani nĩoĩ kĩrĩa njigĩ akũigĩire, anjigĩire. Ongorwo augĩte ngũninwo nĩ nyũmba nĩwe kũndina, ongorwo augĩte Ngai nĩ akarũgama egathithie kũrĩ niĩ nĩ akegathithia, ithe rĩu ndegathithĩtie. Rĩu Ngai nĩ agũcereire na icera rĩa magegania wega mũno, tondũ ona thiĩ ndona kĩama kĩrĩa aringĩte ta kĩu ta gĩkĩ rĩu aringĩte, na ndĩmũtetagia maingĩ, ngamwĩra Ngai ndagũthaitha ũndũmĩre ndungata ciaku iria ikĩrĩrĩra mũthĩni mũnyamarĩki ũrĩa wĩhũmbĩire akĩnyamara. Ciana ciakwa itirĩ na hinya atĩ nĩ ikũnjakĩra, ciana ciakwa itirĩ na hinya, mena mathukuru nĩ marathiĩ kũrĩha mbeca cia bici,
Ngai ũnjiguĩre na nĩ ma Ngai nĩ aiguĩte na nĩ ma Ngai nĩ ahandĩte. Rĩmwe ngeciria nyuma haha ti kũnene kaba ngatũre ngomboraga na ndaga gwa gũkombora ona arĩa matũraga mĩtaro-inĩ githĩ ti amba nĩ Ngai no makaga hinya na makaga ũhoti. Rĩu we koguo kũringana na ũguo tũkĩte gũkũ nĩ mahoya ũtũrĩte ũhoete mũno. Ũreraga Ngai atĩa? Ngamwĩra Ngai tondũ nĩ njũĩ biũ nĩ ngwĩciria nĩ ngonetie ũrĩa ahana. Nĩ ũnyonetie Nĩguo ngamwĩra Ngai nĩ ũĩ kĩhumo gĩa kĩronda gĩkĩ na Ngai nĩ ũĩ mathĩna marĩa ũndutĩte na Ngai nĩ ũĩ kũndũ wananduta mĩkuru-inĩ ũkanjehereria gĩkuũ ngĩkĩonaga ũguo na maitho. Mũthenya wa Jumatano rĩu nĩ macakaya mũngĩroka. Nĩkĩ? Na ngĩra Ngai ũrĩa ndonire mũthenya ũcio Jumatano ĩno ĩrĩga nderire Ngai nĩ wega mũno Mwathani, o rĩrĩa Ngai ũharĩrĩirie gũikara gwakwa wega nĩguo ngoma aroka kũnina. Nĩ atĩa gwathire gũgũthiĩ atĩa tũhe ũhoro ũcio? Atĩrĩrĩ wona iru rĩrĩ gũkũ ũguo ndakurumithĩtwo nĩ nduthi. Nĩ nduthi? Ndaringirwo nĩ nduthi ngĩarobara katakati no gũkĩra kũrĩa Ngai nyitĩte banga ũguo ndaumĩte kũgũra banga. Woimĩte kũgũra banga? Tondũ ndikũhota gũthiĩ kwa ng'ania he banga nake nĩ arathiĩ mũgũnda. Ndikũhota gũthiĩ kwa ng'ania he banga ngatuire ndirota. Rĩu mũgũtũngana na mũtino ũcio kũ wathiaga kũ? Nĩ kũinũka ndainũkaga. Ũkuĩtwo nĩ nduthi? Aca ti gũtukuo ngari ĩkoima taũni ndĩ mwena-inĩ rĩu njeterera ngari hĩtũke ciothe igeka ngakiuga rĩu tondũ gũtirĩ ngari nĩke ngĩre gũkĩra ũguo gũkinya mũkururo ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ndaringirwo nĩ nduthi ndiarũthi. Ũkĩharagana barabara? Ngĩharagana no indo ici ndarĩ nacio kana banga ũcio ndanyitĩte ndwagũire thĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩathũkire kinya nyanya. Ndũkĩra ngĩmũria rĩu werĩ ko gũtũmĩtwo nĩ ũcio gũgũtũmĩte niĩ ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩmũhoi Ngai na ndigakua na marĩa ngereire nĩ maingĩ tiga rĩu maya maku nĩ kĩrĩa nĩ tũhũ. Nĩ wathire thibitarĩ? Ndiathire. Nĩkĩ? Ndiathire tondũ rĩrĩ thibitarĩ ngĩthire nĩ Mũkũyũ he thibitarĩ hau Mũkũyũ ndiathire nderire Ngai we Ngai icũthĩrĩria mwana ũcio no korwo ti ndekwendaga ndamũhe kĩrathimo kuma kũrĩ we. Nĩkĩ ngũtarĩrie mũrereri wakwa nĩkĩ ngũtarĩrie what happens. Mũtumia ũyũ nĩ akoretwo agĩtũtarĩria there is involvement ya witchcraft na hingo ciothe wĩkaigua kwĩna kũndũ kũrahinywo mahinya ma ngoma ma morogi wa gũthi kwa andũ Saitani ndendaga andũ a Ngai moimĩre na kĩrĩ mwĩraga ministry ici tũrutaga no nginya mũtũhoyage na ithuĩ tũkahoyaga tondũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ Saitani nĩ arona cũcũ wa Njomo rĩu nĩ ambĩtie kuma thĩna-inĩ ũrĩa amũtindĩkĩte nĩgetha atũre naguo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa angĩmũbangĩra nĩ amweherie mbere na amũrage atanathiĩ na mbere gũkorwo akĩamũkĩra kĩrathimo gĩake. So na hingo ciothe mwanaigua hingo ciothe wanaigua kona involve ona ithuĩ cũcũ nĩke ngwĩre ona ithuĩ tũkoragwo tũgĩka rĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩgerera hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra wĩra ũyũ tũgĩaga na ataki nyingĩ mũno cia mũcukani tondũ menye kwĩna andũ maiga we wĩrĩga kũhe karũgano ka ũhoro wa woragũri ithe ndwĩrĩga kũhe ũhoro ũcio na ũkanjĩra ũrĩa mahinya ma ngoma manahũthĩrwo nĩgetha gũgũtindĩka no rĩrĩ gĩcizoni-inĩ gĩkĩ ona ithuĩ tũragwakĩra nyũmba no nginya tũikare thĩinĩ wa mahoya tondũ rĩrĩ tũgũikara thĩinĩ wa mahoya nĩgetha tondũ tũroka gwĩka mũgarũ na ũrĩa Saitani endete tondũ Saitani endaga gũthinĩkĩrĩria mũndũ nginya atige nĩ amũtwara kaburi-inĩ. So nĩkĩo hingo ciothe wĩigua twendaga gũikara tũkĩhoyaga twĩ mahoya prayer and fasting no wengĩtũma tondũ we are going against the will of the devil. Tondũ ũngĩthikĩrĩria atĩrĩrĩ cũcũ wa Njomo rĩ o hĩndĩ ĩrĩa oka gwakĩrwo nyũmba rĩ ona accident rĩrĩa aroka gwakĩrwo mũciĩ nĩgetha ikare wega no nake Ngai tondũ mũtumia ũyũ nĩ mũhoi na mahoya marĩa tũrathiĩ na mbere na kũhoya mwaka ũyũ no nginya ũrĩke na mũtumia ũyũ aingĩre na arĩkia kũingĩra aikare kuo na thayũ tondũ Ngai nĩ atũraga muoyo. So mahoya maku Ngai nĩ arĩkĩtie kũmacokia na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gwĩka nĩ gũthiĩ na mbere na kũhoya na ũkĩhoya rĩ ũgatũhoera
no kahoera ginya bundi uria etagwo Joshua kamuhoera biu no uratongoria haha uguo tariu nike nguhe karugano kahanikire ndamenyire kari very spiritual nyumba ino tungira gwakire tene no bundi yake abaki ura ni abaga kura no riu turakara tukimuhoyagira uguo muno muno ni understand him ni tondu wa wira uria arutaga muingi muno nyumba ino nitungirikitie so twina bara nyingi muno turarwa spiritual na nitukumirikia ni tondu Ngai ni abangite wira wa kurikia na Ngai ni ukurathima cucu na ni guikara matuko maria Ngai agubangire ma guikara muhuro uyu wa riua undu mwe gwenda kumenyithia na ngwire ni atiriri hinya wa ngoma ndungitoria hinya wa Ngai ndungitoria kuguo kindu kira rabatara guthi na mbere guikara ukihoyaga na tuthi na mbere uko tukihoyaga mwaka uyu urikie na wingire na maisha maku ni megutuika ma ukoro magicenjia kuguo ni uraigua giturwo ni mwiri riu we sawa ni sawa riu ri nyumba riu nona tukimiambitie wona hana atia ni thaka ni wecirite muthenya mwe ni waka nyumba ya ni ugaikara nyumba ya thiminde aca ora dia menyaga riu ndaugaga ati nyakagikua ndona mundu akanyumba ya higa ngauga mwathani ko kirathimaga mwena makamatiga Ngai waku ri okite Ngai akanjokeria Ngai ni anjokagiria kanjira horero uguo na ndukenyenye ona wona atia kana atia wona maritu atia ndi hamwe nawe unyitite na guoko kwa uri uthamaki undu mwana ngenie muno kuri andu aria kuma ria twambirie gwakira andu cucu ri nyumba yaku ni ya 60 kuma inde twambiririe wira uyu wa gutungata Ngai na andu ingi aria tuthia na mbere ukoro tugiakira matwiraga atiriri ati maturite mahoete ni mahoya maracokerio ati andu aria maturite tuthia gwakira so mawira maya turutaga ni ministry ya Ngai atuhete atutumaga kuri andu aria we arenda na nikio ona nginya andu aria mutuheaga mbeca you can bear with me and na murute testimony no ati mwaheana mbeca cianyu Ngai ni amucokagiria na njira nene because tuthiaga oro kuria Kristo atutwarite and God can fund ministry yake undu mwana ngene muno na Ngai ni hira tukuta ministry no ndanaigwa njurito muno akaiga I have my money cia kurikia project iria ndirakuhe ati ni ndina mbeca njiganu na ndina andu nguigiire aria mangikuhe mbeca nigetha urikie project nikio tukiambiria project ta ici tutimakaga tuciambagiriria na tugahota gucirikia na ihenya muno tari mwari uyu wa April ni tukuhingura nyumba 4 wambe ni turathi kuria Gaturi thiini wa Saturday no iroka kuhingura nyumba ya Kamuigwa na nyumba ya Kamuigwa ni rikitie kurika na ningwenda kumunyita ugeni nigetha inyuothe muthenya wa Saturday no tukanyitanira hari kuruta guteithiriria Kamuigwa kugia na mucii mweru na turutegwo tukimurikiriria nyumba ya cucu wa Njomo nayo niwe no niyo turaka na nje tugutariria uhoro wayo na hena nyumba ingi turakaga Mukuyu hena nyumba ingi turakaga Mukuyu icio ni nyumba 3 tukuhingura nyumba 3 this month nigetha gutigira ati ministry no ya Ngai ya gucenjia miture ya andu tora kungiotheka Ngai ni egututeithia na tuthina mboko tukiruta wira wake tondu kiu nikio Ngai atumbire twote gukorwo tukiruta riu cucu wa Njomo nyumba ino yaku ri ni ya room 2 ukorwo wina sitting room no korwo wina bedroom haha nje tugucoka tukugucirie kariko haha nje tukugucirie kariko nigetha warugira riko ugathie nyumba nene haya tugucoka hari uguo hara kenda tukwenjera kioro kienjwo kioro na kioro kiu ri githondekwo kioro na bafu wathi wethamba ugoka nyumba-ini yaku na horo ucio ni ukorwo wi mwega uko kwanyu ni kuri thitima kwa Muruguo ni kuri thitima ciikuo ni tugucoka tukugucirie thitima kuma kwa Muruguo ciuke nginya ro guku riu maica maku riu mambiririe hau uguo Ngai atuteithie ni tugakurehera niki kindu kingiungira tukurehere ungirwo ati uhoe niki kiwiriragiria ngoro yaku ungiuga ati muthenya ucio mungindehera no tunjokie ngatho niki utari ngire TV kae we nae wambiriria kunene ate mundu ambagia kunene uguo no wambia na ngia iguru ni mundu ambaga kuruga kuria kwehu niki kingi ukwenda ndio nyoka ingihura ingimera naku na ni anuma kae nyoka ungimiona TV ni aca ti kou kwa TV nyoka ndo ni cingiraga nyumba uga ni ingiraga nyumba igagukora wanaingira we wanaona nyoka ingirite gwaku gwakwa ingira niki yoka ona ringi ni gutamba na nyumba igathi gaikara mwana ikiri-ini mwatuka-ini we Ngai nake tondu Ngai ni akwendete ri agakwira na handu hau ugithie ri wibaririre hena thu yaku iho
ukatira maitho ukona ĩrĩa karinyuka karindu ugakĩra mũtĩ ũkamĩthogotha ũkaheta mũndũ ta ũyũ ũkamwĩra rũgama na hau nja nĩkĩ kakwĩna kĩ we rũgama na woe mũtĩ wamĩthogotha rĩ nĩkuona handũ hakumĩra icomoke ũyũ wĩ nja rĩ nĩamĩgũtha rĩu rĩ nĩkĩ kĩngĩ ũngĩenda kĩa nyũmba nĩkĩ kĩngĩ ũngĩenda gathitima takano nĩ ũkwendaga thitima wĩna indo icio ũrerwo wĩna gĩtanda gĩtanda kĩo kĩa mwanake wakwa wakuire aya na ingĩkĩona kangĩ kerũ rĩ no ngĩkene rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ gatanda gaka rĩ handũ hakarĩo nĩ mũthũa rĩ ndũreke ngae mwana wakwa rĩu nĩ kũndũrana sawa ndanyita indo iria ũkwenda haya thank you very much nyũmba nĩ wakĩra na ũikarage ũkĩndoraga gaka gaka aya matingĩhota we nĩ wa mũkũrũ ũgaikaraga ũkĩndirikanaga ndĩna gathimũ gakwa wabatara kũnjikĩria gaciringi ũkanjikĩria na Ngai agakũrathima kuma rĩrĩa twamenyani nĩ ũkoretwo ũkĩhoera mũno mũno na kĩroko hoire nginya ndahwa mata ndauga Ngai ũguo ndahwa mata ũrathime wĩtagwo Ngũgĩ ũrathime Ngũgĩ mũtungatĩri na arĩa othe ũkaga nao na arĩa othe marutaga nao niĩ hoyaga nginya ngahoera nginya ciana ciakwa ona iria irĩ kũraihu niĩ nditiganaga Ngai nĩandutire ithuĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ rĩ tũhoyaga andũ aya harĩ ĩrĩa nĩ TV na andũ marakuona tũhoyaga andũ acio mbeca ta mahoe indo icio ta mere magũteithie ndĩrenda TV kaĩ wagĩtie na bunjo atĩa mũne nyihagia nawe ũrĩa ndombirwo noguo wombirwo rĩu rĩ ndahota gũcemania nawe wona ndĩ mũrakaru ũnjũrie wa Njomo ko kĩrakarire atĩa atĩrĩrĩ niĩ ndirakarĩte nĩ iromo ciakwa ndaihu tondũ ndatumia ũguo rĩ mũndũ akona ta ndĩ mũrakaru nĩ iromo ciaku ndaihu nĩ iromo ciakwa ndaihu tondũ ndagĩtumia githiti gũgĩũka rĩu ikahana tarĩ kũrakara ngagĩikara ũguo tũrona ta ũrĩ mũrakaru aca niĩ ndirĩ mũrakaru na ndirakaraga ndakaraga wanjĩka ũru no korwo ũtarĩ na ũru ũnjĩkĩte ithuĩ tũkwenda wĩke nĩ wĩikare ũgĩtũhoyagĩra nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gũtũhingũrĩra njĩra na Ngai athiĩ na mbere na gũtũririkana toguo ndakwĩra ithuĩ nĩ tũthiaga tũkĩhoyaga indo kũrĩ andũ aya matwĩroragĩra nĩgetha matũrathime nacio macihe TV itũ na ciatũhe twaheo na ithuĩ tũgakũhe rĩu ũguo so nĩ tũkwenda o ũguo mũigua mwĩroreri wakwa ĩno nyũmba nĩ tũmĩambĩrĩirie na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mabundi Jose nĩ njokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wao tondũ nĩ marutaga wĩra mwega mũno and you can imagine within few days mabundi maya marokaga gũkũ tene na mainũkaga macereirwo tondũ nĩ maramenya onao no kwĩrutĩra marerutĩra tũkanyitanĩra na tũrĩ ithuothe mũrigo ũyũ magateithia harĩa mekũhota tũkamanyitĩra nao harĩa tũkũhota nĩgetha tũkahota gũkorwo tũkĩrĩkĩria wĩra ũyũ Ngai atũhete na ndĩmacokagĩria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo ũcio makoragwo magĩtuonia na tũgakorwo tũkĩrĩkia project ta ici koguo nĩ twambĩrĩirie nyũmba ya cũcũ wa Njomo na nĩwe ĩno na nĩ tũmĩambĩrĩirie o nĩ tũmĩambĩte kĩndũ kĩrĩa tũtigĩtie mabati nĩ indo icio ciothe mũraigua twĩ nacio angĩkorwo Ngai no akũrathime na wĩtĩkĩre gũtũ-support ũtũhe mabati tũrabatara mabati no indo ciothe tũrabatara gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria rĩu nyũmba nĩ rĩkĩtie kwambwo na nĩ tũgũbatara gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria wĩra ũyũ angĩkorwo wĩ hau ũguo na Ngai no akũrathime no ũtũhe mabati merĩ no ũtũhe mabati matatũ no ũtũhe gĩtanda kĩu arenda no ũtũhe gĩtĩ kĩu arenda no ũtũhe indo icio ciothe twarĩriei nĩgetha tũte gũkorwo mũgĩtwarĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩrathima mũtumia ũyũ na thutha wa thikũ cigana ũna aingĩre nyũmba yake na aingĩra nyũmba yake maica make matuĩke ma gũcenjia no nĩguo Ngai ũrĩa wa ma mandĩko moiga atĩ kanitha ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũthiaga kũrora ciana cia ndigwa na ciana cia ngoriai na gũkorwo ũkĩrora andũ arĩa matehotete and I'm sure angĩkorwo wĩ hau andũ arĩa mwana hena thĩinĩ wa project-inĩ ici nĩ mũĩ ũrĩa Ngai amũcokagĩria na njĩra ya mwanya mwanya mũno tondũ ithuĩ nĩ twamwĩrĩire ũndũ ũmwe gũtũra twĩhokekete nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo na nĩkĩo gĩtũmaga tũhote kwambĩrĩria project nyingĩ ta rĩu cũcũ wa Njomo nĩgetha tũmwambĩrĩrie
mbeca iria turamwambĩrĩria nacio ona ti cia project yake nĩ kũndũ kũngĩ twathiĩte tũgatigia mbeca tũgacokanĩria ciĩ ciothe nĩgetha tũgĩũka kũmũrĩkĩrĩria twĩna project ĩyo ndagũtwara ya 59 ĩyo tũtihoete mbeca tondũ Ngai nĩathiĩte na mbere na gũkorwo agĩtũrathima tondũ Ngai nĩatwĩkĩte wega na agatuonia maũndũ ma kũgegania thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra angĩkorwo no wende gũpatinaga na ithuĩ thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ti mũhũthũ wĩra ũyũ ona hĩndĩ mũgũthi na mbere gũkorwo mũkĩigua mũgatũhoyagĩra mũno maita maingĩ tondũ maigua nginya maũndũ marĩa we pray tũhũranaga na mahinya na mothamaki ma nduma andũ angĩ mekĩrĩirwo karũrigi makĩro matigakĩra ho matũre mena thĩna tondũ hingo ciothe Saitani oka kũiya kũnũha na kũhurunjwo na kũraga na ũguo nĩguo endaga andũ a Ngai matũre mena thĩna no ithuĩ tũrathi kuma rescue bara cikoragwo ciĩ nyingĩ but Ngai nĩatũgitagĩra na Ngai nĩarũgama hamwe na ithuĩ na andũ arĩa mweraga maũndũ maya nĩ mũĩ atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na kũhanda harĩ mũtumia ũyũ gũtũra mũhoyagĩra mũtumia ũyũ gũtũra mwĩkaga wega gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona ũngĩhanda ũtũre ũkĩonaga mabati maya na nyũmba ĩno ona angĩaga gũtũhoera megũtũra matwaragĩrĩria ingo ciothe nyũmba ĩno rĩrĩ gũtũre rũgamĩte haha tĩri-inĩ ũtũkanyangĩte ũgũtũra ũrũgamĩte no gũtũra ũtwaragĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo ona ciana citũ cigakorwo itigakorwo ciĩho nĩ makagaya wega ũyũ tondũ nyũmba ĩno nĩ gũikara matukũ maingĩ mũno mũhuro ũyũ wa riũa ona ikare matukũ maingĩ ona gũkĩra ithuĩ ona gũkĩra cũcũ na nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai gĩtũre kĩ hamwe na ithuĩ ngamũcokerie ngatho nĩ njũĩ last time twĩna thĩna wa namba itũ ya thimũ ĩrĩa 0794 308645 ĩyo nĩyo namba ndiramũkĩra mbeca na wave but nitũkũhe namba ĩngĩ no hũthĩre 0794308645 but tũkĩrĩkire nitũkũhe namba ĩngĩ ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩgetha ũkorwo ũgĩtũkinyĩra ũtwĩkĩrĩkĩra wĩna kĩo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega cũcũ nyũmba ĩno yaku tũkũhingũra kiumia gĩkĩ kĩngĩ Jose nĩ njũĩ nĩ kũrĩkia na ihenya nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩrie nyũmba ĩno nĩgetha wĩigĩre mũciĩ waku na Ngai akũrathime wakĩhoera nginya mabundi maya na ũgatũhoera na ũhoyagĩre andũ othe maratwĩrorera nĩgetha tũgakorwo twĩna kĩrathimo so thiĩ na mbere na kũrũgama hamwe na ithuĩ thiĩ na mbere na gũtũsupport ndenda ndaima haha ngũtwara thĩinĩ wa nyũmba itũ ya 59 tondũ ĩno nĩ ya 60 nĩgetha ona tũraruta tũhoere cũcũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ũkĩhoere andũ aya matũheaga indo ciao ĩĩ nĩ wega Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rwega Mwatha gũgĩkorwo mathaa ma mĩaraho mũthamaki mwega nĩ wega Baba wa kũrehe ndungata ciaku gũkũ Mwathani gĩikaro gĩkĩ Jehova nĩ ũnyendete Ngai na nĩ ũnyendete matukũ maingĩ Mwathani ririkana mwana wa nduta ngakoragwo ndĩ hatĩka-inĩ ngakoragwo ndĩ gĩkuũ-inĩ na ngona gĩkuũ na maitho Mwathani no we nĩ wandutire ũkanduta kũu gĩkuũ-inĩ ũkandehe thayũ-inĩ nĩ wega Jehova Ngai ũririkane ndungata ici ciaku Mwathani na ũririkane arĩa makoragwo mena wothe Mwathani ona acio marathikĩrĩria Jehova Ngai ũmaririkane Mwathani ũmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua matikanage gĩa kũrĩa na matikanage gĩa kũnyua Jehova nĩ wega Baba tũgitĩre kũrĩ thũ citũ Mwathani mũndũ wa gũthiũrũrũka cikaro ciao Mwathani ndamũkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndamwambĩrĩria njĩra mũgwanja Mwathani mũgwanja kwa mũgwanja Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo o mũthingu nĩ njũĩ Ngai witũ ngũragia kĩũria no kanjokeria o mũthingu nĩ njũĩ ngwĩtagia gĩa kũrĩa no kahe ndirĩ ndahũta ndirĩ ndeka atĩ ona kuma rĩrĩa mũthuri eherire nĩ ũheaga na ngarĩa na nganyua Mũthamaki nĩ wega Baba ririkana ciana ici ciakwa Mwathani ona ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nani Mũthamaki ndamũiga moko-inĩ maku Ngai o kũrĩa arĩ Mũthamaki Ngai witũ wa matu-inĩ mũgitagĩra mĩtino no mũgitagĩra mogwati Jehova awa mũthingu ririkana ona ciana ici ndĩ nacio gũkũ mũciĩ Mũthamaki ndaciga moko-inĩ maku Ngai ũmagitagĩra mĩtino ona mathi marima-inĩ makwara-inĩ Mũthamaki Ngai ũkanyitĩrĩra tĩri ũcio Mũthamaki tondũ wĩna hinya wa kũũnyitĩrĩra nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũmomoraga mĩtĩ ũkamomora nyũmba cia mahiga Jehova ndaciga moko-inĩ maku Ngai ririkana Ngũgĩ nĩguo ririkana Ngũgĩ ũyũ ũraruta wĩra o Mwathani ndamũiga moko-inĩ maku Ngai akiumagara na agĩcoka Jehova ũgakoragwo wĩ nake ũmũnyitĩte na guoko gwaku kwa ũrĩo kũrĩa gwa ũthamaki Mũthamaki Ngai witũ wa igũrũ nĩ wega Jehova Ngai ona arĩa angĩ Mwathani ona arakorwo nao Mũthamaki arorora nao Jehova ndamaiga moko-inĩ maku Ngai ũmanyitagĩrĩra Jehova makiuma ciumagaro-inĩ ciao maumagarage mena kĩrathimo kuma kũrĩ Jehova matikoima kũru Mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo awa mũthingu nĩ wega nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani ndũraga ngũtetagia Jehova ngakwĩra Ngai wahakaga kũhe kanyũmba kega nĩkĩ ndona mũndũ akĩte nyũmba ngoja ngũtũra ngomaga kĩgĩgĩ-inĩ na rĩu Mwathani nĩ wonekanĩte Jehova
nĩ wega Ngai nĩ tondũ Ngai wĩkaga ũrĩa wendete nĩ tondũ Ngai thikũ ciaku nĩ ũĩ cia kwĩrĩra mũndũ na warĩra mũndũ Mwathani ndakomaga atacionete Jehova ririkana andũ aya Mwathani marĩa mateithagia ciana cia ndigwa magateithia ciana cionje Mũthamaki maheaga indo ciothe Mũthamaki nĩgetha makiumagara makagoca rĩtwa rĩaku nĩgetha kũrĩa maikarĩte Mwathani makagocithia rĩtwa rĩaku Baba gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we ona gũtikagĩa ũngĩ ona gũtikoneka ũngĩ o tiga we ũgũtũra ũgocagwo ona tũgĩkinya mũthenya wa kiumia Ngai nowe tũmenyagĩrĩra tũgĩkoma na tũkĩarahũka nowe twarahũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũmithia roho ũcio Mwathani kwĩna thĩna kana ngari iria igũaga barabara nĩndaregana na kũgwa gwacio Ngai mĩtego ĩrĩa ĩtegagwo nĩ ngoma Ngai nĩndamĩkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndamĩkũmithia njĩra mũgwanja Mwathani irore njĩra mũgwanja Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũkũhana macio manini nĩ tondũ maraika kũhoeta nĩ ũmwe Baba ndahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũ wa Jesũ Baba ndahana ndacokia ngatho amen rĩtwa rĩaku rĩroimũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ ũtũhe ũmũthĩ rĩcitũ cia gũtũigana na ũtwere mahĩtia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhĩtie ndũgatware magerio-inĩ no gũtũnokia gĩtũnokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Thank you very much tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno o toguo tũkũmenyithia twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere tũkĩrũgama na ministry ĩno no tũgũthiĩ na mbere tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ o ta ũrĩa Ngai angĩtũteithĩrĩria within few days tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ tũrĩkĩrie nyũmba ya 59 ciothe tũciheane no ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani Ngai akũrathime na gwĩke wega tũthiĩ kũrĩa 59 nĩgetha ũkone wĩra tũrakorwo tũkĩruta. Thank you very much. Otora mwirori wakwa ndakwira turathi imwe kwa imwe twikunagia imwe cia project ria turathi na mboko tukiruta ino niyo itagwo house number 59 ino ndiro watungana nayo ona maitu ndiro watungana nake tondu titweka rugano rwake and the reason being yagirie tweke rugano rwake ni tondu riria twina uhoti wa gwika undu na riria ona ithu tukwenda gukorwo tugi sacrifice ni tondu wa wira ni twenda gukuonia ati no wambe ukahurie maitu gatigae kuririre muno It's okay. Abo ukarutaga ihiga gatingihora abo tigane nako karira ni tukuhoria we nyita gaka gathimu tukwiraga maita maingĩ mũno hingo ciothe you know we want to remain legit in every area of our lives tondũ ithuĩ nĩtwenda gwĩka contribution itu nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ aingĩ na kwĩna andũ aingĩ onangĩ maheanaga indo ciao na makiga matikwenda gũkorwo makĩhutio na makiga matikwenda publicity nĩkĩo gĩtũmaga rĩmwe twĩke na project imwe twĩkaga tũgoka gũkuonia hĩndĩ ciarĩkia kũrĩkĩrĩria tarĩu project ĩno kuma hĩndĩ twambĩrĩirie tũtirĩ twa kũhe ũhoro wayo tũtirĩ twa kũhutĩria ũhoro wayo no ũhoro ũcio nĩ mwega maitũ nĩ watũngana naniĩ ndirĩ ndatũngana nawe tiga o hĩndĩ ĩrĩa wokire gũkĩnjũria ndĩũ niĩ ndirĩ ndatũngana nawe ũrakagĩrwo nĩ mũndũ ũtoĩ niĩ ndĩrakagĩrwo nĩ mũndũ itoĩ tondũ niĩ kũringana na ũrĩa ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo kũrĩ andũ maranyenda mũgũnda rĩ niĩ no gũikũrũka ndaikũrũkire rĩu na ngĩkĩmaka ngĩkĩrigwo kaĩ Ngai ciama ciake cigĩkoragwo Ngai witũ nĩ wakwĩhoka kawe nawe no nginya ũkorwo nĩ ũtũrĩte ũmũhoete ndingĩaga kũhoya Ngai wa rĩrĩ ũcio nĩwe njũthagĩrĩria tondũ ndikĩrĩ mũthuri njugaga mũthuri wakwa nĩ Ngai koguo rĩrĩa mwagegio nĩ ũndũ rĩ no nginya ũngĩmenya Ngai nĩ aingĩrĩire Ngai no nginya nĩ kũrĩ na gĩcoko gĩake gĩtindĩkĩte ũhoro ũcio rĩu tũgeithie tũrĩa marĩtwa maku na hihi andũ makũĩ atĩa mũkĩrĩega niĩ njĩtagwo Anĩ Wanjikũ wa Karũga andũ manjĩtaga Wacege tondũ ũguo nĩguo mũndũ athiĩ handũ harĩ andũ akorwo nĩ tũmatunda ũrendia akorwo nĩ tũkuo twĩtaga marĩtwa macio ma nyina rĩngĩ wa mwana na akorwo nĩ kanitha-inĩ nĩ makĩnjũĩ Wacege kana ona wa Karũga marĩtwa ta macio gũkũ rĩu nĩ gwitũ kuo gwitũ no na ndĩ ciana ithatũ
muthuri nĩ akuire 2015. Nĩ kũrwara arwara muthuri. Muthuri nĩ kũrwara arwarire. Arwara bamĩrĩ na wendi mwega makĩmũtwara Mũrumba kũrĩa Ngai akĩmũhurũkirie na tũgĩkĩmũthika. Kuma hĩndĩ ĩyo igĩtigĩrwo ciana 3 na nĩ ngĩrĩ ona tũnini twa mũirĩtu ngoragwo natuo, tondũ nake mũirĩtu angĩthiĩ aturĩrwo rĩ ndũngĩmũte mwana mũciare ndateagwo. Koguo niĩ njikaraga nao, Mwathani atũhe gĩa kũrĩa tũkarĩa, kuoneka ciringi ĩngĩthiĩ thukuru gũgathio, tondũ ũguo nĩguo rĩu njugaga nĩ mũnyaka. Ona gũkorwo na ciana niĩ nĩ ngenaga tondũ nĩ maninaga ihoru, na ihinda rĩrĩ no ndĩrakĩigua ngeneire Mwathani, tondũ ona kuona nyũmba ta ĩno kwĩ hĩndĩ harĩ na ga-sketch haha kanini gakĩtwo nĩ mũthuri, tũkĩhũrwo nĩ mĩkora mũno mwaka wa 2000 tũgĩthama, tondũ nĩ gwakinyire handũ tũgakoragwo ro mũthenya gũkũ gũtiarĩ na andũ. Rĩu nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wainamana na mũthuri, rĩu anga nake agĩkĩigua guoya, tũgĩcoka ũkombori-inĩ mĩaka ĩyo yothe. Rĩu njũrie nĩkĩ kĩratũma ũkombore nyũmba matukũ macio mothe? Ndĩrakomboraga tondũ ndirarĩ na wa gwĩka, ngaga mbeca cia gwaka. Niĩ nĩ njũkaga ngarĩma irio harĩa, no irio gũkũ ndũngiuga atĩ mbembe nĩ ũkwendia atĩ cigwakĩre, ũgekora nĩ wagire kĩndũ. No rĩu akorwo nĩ thoko nĩ thiaga ngagĩetha kĩndũ gĩa kũrĩa na kĩaga ngaiganĩra. Na rĩu kwaga gũcoka haha rĩ nĩ mbia, ti kĩndũ kĩngĩ, tondũ akorwo nĩ mũirĩtu nĩ waigua nĩ akĩhikĩte, agĩcoka akiuma kwa mũthuri wake, acokire agĩũka. Mwanake ũyũ mũkũrũ rĩ nake rĩu agĩtuĩka nĩ aga wĩra rĩ niĩ nũ ũrandora, ithe ti ingĩmathĩre nda ĩno yakwa. Rĩu niĩ njuge atĩrĩrĩ, ndĩrokaga ndacũthĩrĩria ngera Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani ũngĩgatema njĩra rĩ nĩ nganda gũcoka haha, tondũ ndikĩrĩ kũndũ kũngĩ. Haha rĩu nĩho rĩu niĩ hakwa. Rĩu koguo niĩ nyonete mwako ta ũyũ rĩ nĩ ũndũ ingĩgocera Ngai, na nĩ ngoretwo ngĩgoca Ngai. Kũu ndũngĩrahotire kwĩyakĩra nyũmba? Niĩ ndingĩrahotire, reke njuge atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũrango rĩ nĩ ingĩrethire na ibati, no rĩu ndacoka ndacũthĩrĩria rĩngĩ ndĩ wiki rĩ ona guoya ũkandĩa, tondũ rĩngĩ wĩ wiki rĩ nĩ ũkũigua guoya. Githĩ ndĩrona njĩra ĩno ĩturĩtwo haha hageraga andũ a mĩthemba mĩingĩ, na rĩu gũkũ mahuti-inĩ kwĩ hĩndĩ ndĩrakoraga andũ ũgakora nĩ manyuire indo iria njũru, rĩu wamakora we no ũmehereire, ĩyo na wĩra ũkaigua rĩmwe nĩ ũrarema kũrutĩka. Na tiga nĩ andũ aya maraũkire haha maraka, ona ũyũ ndokĩte, na ũyũ aya mena gũkũ, rĩu ũkaremwo nĩ gũikara wĩ wiki. No rĩu nĩ ngũgatha Ngai, tondũ rĩu nĩ nyonete meciria ma Ngai na ma mũndũ. Ngai nĩ akũgegetie? Angegetie biũ, nĩ wega kwaria atĩ nĩ niĩ rĩu hakwa harũgamĩte nyũmba ĩno, ndanerwo nĩ andũ ona ngakĩrwo atĩ we coka haku, andũ nĩ makire, ngakĩmera Mwathani rĩrĩa akenda rĩ nĩ ngacoka. Angĩkorwo wendi wa Ngai warĩ ũyũ ndingĩkorwo gatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Toguo mũrori ũraigua magwĩta nyina wa Chege. Nyina wa Chege atũrĩte akomborete gũkũ, nĩ mũtumia wa ndigwa, mũtumia ũtũrĩte ahinyĩrĩrĩkĩte mũno, na tũrahinyĩrĩkĩte mũno, ndararĩ na ũhoti nĩ tondũ waigua ona irio cia kũrĩa ciake nĩ thĩna. Na ũrutaga wĩra ũrĩkũ nyina wa Chege? Niĩ thiaga ngagũra tũkuo kana ngabagia, arĩa mendia matigia matigio rĩngĩ ngoya cio ngakĩendia. Rĩu ndona gĩa kũrĩa rĩ niĩ nditaraga ũndũ ũngĩ. Okay. Thank you. O toguo ũrakĩigua mũrori nyina wa Chege arutaga wĩra ũcio, na toguo ũraiga mũtũrĩre wake ndũrarĩ handũ hega na ndangĩrahotire gũcokanĩrĩria mbeca cingĩhota kũmwakĩra mũciĩ. Na rĩrĩa twaiguire ũhoro wĩgiĩ kĩsi yake twetũkĩte nĩ ũmwe arĩa matwĩroragĩra, tũkiuga nĩ tũkũnyitanĩra thĩinĩ wa gũteithĩrĩria atĩ nĩ twamũhe mũciĩ, nĩ tondũ mũtumia ũyũ no aigue na thĩna mũingĩ mũno,
na nä ekwenda kå nyitä rä rwo nä å mwe arä a mangä enda kå nyitä rä rwo egåkå taåni-inä ya Murang'a nä gå taåni-inä ya Murang'a nä gå kombora arakombora na no igua ciana ciake matingĩhota kå må teithia må tumia å ngai atangä ratwä kire wa kå må kä ra å ndå å cio ndå rakä rä må hå thå må no na hä ndä ä twaiguire kä tå kiuga nä tå kå må cerera na twamå cerera tå kiuga because twena fans tå kiuga nä tå kå må teithä rä ria at least tå mwakä re må ciä nyå mba ä no tå mwakire haha ä no nä nyå mba in fact rita rĩakwa rĩa mbere kwaria na nyina wa Chege nĩ ũmũthĩ wĩtĩkie Ngai no agũtũmĩre andũ ũtaramenya nĩ this is the ministry of God na mũrutĩre wa wĩra na wa Ngai ndiũĩ ũrĩa ũkoragwo hana niĩ rita rĩakwa kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ nginya hau ũtũkinyĩtie rita rĩakwa rĩa mbere kwaria wega na nyina wa Chege nĩ ũmũthĩ tũraranĩria haha atĩ nĩ amenya ndĩũ na amenya nyumĩte kũ tondũ ithuĩ tũtimbaguaga mũndũ ahana atĩ ithuĩ wĩra ministry ya nyina wa Chege Ngai atũheire nĩ ya gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ na tũtũmagĩra andũ arĩa o toguo iga nĩ ũkoretwo ũkĩhoya akoretwo agĩtũhũthĩra gũcokia mahoya ma andũ aingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ministry ĩno nyũmba yaku nĩ ya 59 twakĩte nyũmba 59 na kĩrĩa gĩtũmĩte tũrũgamie nyũmba ĩno yaku nyina wa Chege tũmĩrũgamĩtie nĩ tondũ na haha Gaitega hena mũtumia tũrathire etagwo cũcũ wa Njomo na nyũmba yake nĩ kũgwa ĩragwa na yagwa rĩ tũna mũtumia ũcio tũngĩaga kũmũrescue na ihenya no agwĩrwo na no we tondũ nyina Chege handũ akomborete rĩ nyina Chege no ambeterere wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ kana wiki ithatũ no mũtumia ũcio twambe tũmũrescue kuma hau handũ ha akuĩ tũtũrege tũkambũrĩma gwatĩ nĩ twaregire kũmũteithia twambe tũrĩkie na cũcũ ũcio wa Njomo tũcoke tũke tũrĩkirie wa Chege nyũmba ĩno nĩkĩo gĩtũmĩte mabundi makorwo matarĩ gũkũ nĩgetha twambe tũrĩkirie mũtumia ũcio nyũmba ĩno tũmĩambĩrĩirie na nĩ kũrĩka gũkinya mũthenya wa Saturday nyũmba ĩyo ĩgakorwo ĩrĩkĩrĩte kuo mũthenya wa Monday ĩno ĩngĩ ĩroka mabundi magoka gũkũ na gũkũ tuikare thikũ ithatũ tũkĩrĩkia thikũ ithatũ nyũmba yaku igakorwo ĩrĩkĩte na nyũmba ĩno nĩ ĩkorwo ĩrĩkĩte na o toguo twakwĩra maũndũ mothe nĩ mega mwĩrori wakwa toguo tũrakũmenyithia ĩno nĩ nyũmba ya rumu ithatũ nĩrĩ na bedroom ĩmwe nĩrĩ na sitting room na ĩna bedroom ĩngĩ haha nĩ tũgucĩtie nyũmba ĩno igĩrĩ nĩ ũkwenda ya mwanake yaku ndĩ mwanake ũrĩa mũnini wakwa rĩ nĩ arakoretwo mũrwaru ona rĩu nĩ athiaga na mũtĩ ũmwe right now tondũ arakoretwo mũrwaru agĩtuĩka mũkiha wa kũgũrũ ũgĩtuĩka ũyũ wa haha rĩu athiĩ rĩrĩa nĩ arakomire KU ihinda iraihu mũno ona kũrĩ o hĩndĩ ndĩrarĩ na harambĩ haha kanitha-inĩ agĩtuĩka mũkiha ũyũ wa kũgũrũ rĩ warutirwo rĩu haha mwena ũyũ wa kĩero ũgĩkĩrwo mwena ũyũ rĩu ndangĩhota ona gũsquat kĩoro no hinya no Ngai no egũkĩheana njĩra ciake rĩu ũcio nĩwe ndĩraugaga atĩrĩrĩ angĩũka haha tondũ harĩa arĩ ahetwo kĩraro ha mama werĩ no ahote gũikara haha ategũthĩnio nĩ twana tũu na igue hihi comfortable koguo rĩu nyina Chege nĩ requestĩte ko twamwĩkĩrĩra kanyũmba gaka nĩgetha ĩno nĩ nyũmba ya rumu inya ĩno yothe nĩgetha mwanake wake agaikara haha nĩgetha nyina wa Chege ahote kũmũtungata na njĩra njega maita maingĩ ithuĩ nĩ twakagĩra mũndũ riko nĩ tondũ nĩ gũkũ kũrugagwo na ngũ gĩcagi-inĩ na rĩu wĩna ngũ nyingĩ mũno harĩa no hote kũrugĩra kũrĩa twĩna riko twĩ harĩa ũguo nao harĩa kĩanda nyina wa Chege harĩa nĩ ndĩrona nĩ twenjete kĩoro hau nĩ tũgwakĩra kĩoro na bafu ciothe cinyitanĩte nĩgetha at least hĩndĩ ĩrĩa waikara mũciĩ waku rĩ ũgaikara mũciĩ waku wĩna thayũ na korwo twahota gũkũ guothe tũrabatara kwĩriga tũtigũĩ gũthondeka gũkũ guothe nĩgetha wĩikare mũtũrĩre wa andũ arĩa angĩ na ũtũũre ũgocaga Ngai no tũrĩ ũhoyagĩra andũ arĩa marũgama hamwe na ithuĩ tondũ ithuĩ nyina Chege ũrĩa twĩkaga rĩ tũkaga tũkarũgama haha tũkahoya andũ arĩa matwĩroragia nĩo tũmahoyagĩra indo magatũhe indo tũkahota gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio nyina wa Chege ũroneka ũrutĩte koguo ithuĩ tũkĩte oro ũguo tu tũratũmĩtwo nĩ Kristo we mwenyewe tũke kũrĩ we tũgũteithĩrĩrie ũgĩe na mũciĩ waku na ngwĩciria wĩra ũrĩa mwathani arendete tũrute thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩkuo tũroka kũũrĩkĩrĩria na ithuĩ twarĩkirie nyina wa Chege ithuĩ no gũthiĩ tũthiaga tũgathiĩ gũtungata Ngai na njĩra iria ingĩ ciothe tũgwĩka atĩ koguo mahoya marĩa tũrĩte ũhoete rĩ ũndũ ũrĩa tũrĩte ũthaithĩte Ngai agũtũmanĩre rĩ already Ngai nĩ agũtũmanĩire nyũmba nĩ weyo nĩ ya rumu inya kinya mwanake waku riko narĩo nĩ rĩrĩa kĩoro na bafu ci harĩa tũkũigananĩrie nja wĩingĩre mũciĩ na twahota tũkũhe indo cia nyũmba wĩikare maica mega nĩkĩ kĩngĩ ũngĩenda tũkũhe maĩ ndirĩ maĩ niĩ ndikĩũkaga nĩ mũhotaga gũkĩhe mũndũ kĩndũ kĩngĩ tondũ ta rĩu onakorwo nĩ mwaki wa thitima rĩ aya marũgamirie gwitũ mũgũnda na tũtiarĩ na mbara tondũ gũkũ mũgũnda githĩ ndiakwĩrire nĩ ũmwe
akĩrĩ ona tawa hau no rĩngĩ ũrĩa mũngĩenda ti ya macio rĩ ũrĩa Ngai egũtũ ũrĩa Ngai ũrĩa kũmũtungata ũrĩa Ngai egũtũteithia nĩguo tũgũgwĩkĩra nigetha mũtu ithuĩ twagũteithĩria ti twagũtindĩka oro hanini rĩ kũu kũngĩ Ngai nĩ egũka na agũtindĩke na gwĩkie kũu kũngĩ mbere tondũ na Ngai gũgũtũmĩra andũ moke makũhe wĩikaro ta ũyũ ndĩ kĩrathimo kĩnene mũno kĩa Ngai koguo nĩ tũkwenda kũgatha Ngai mũno na njokerie ngatho ndĩramwĩtĩkagĩra kũrũgamĩra hamwe na ithuĩ niĩ ndĩmũhoyagĩra mũtoranie thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mwĩkaga nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai amũhe favor thĩinĩ wa mabiacara manyu Ngai areke famĩlĩ cianyu cigĩe na thayũ mĩtũrĩre yanyu ĩgacĩre kũrĩ maũndũ marĩa mothe mwĩkaga mũrotherema mĩrimũ ndĩkanamume na thutha kwanyu gũtikanakwo nyũmba mũtũre mwĩyakĩire na mũtũre mũhandĩte wega-inĩ wa Ngai tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi ndũmwe maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thomere andũ arĩa matwĩroragĩra nigetha nyina acege tũhoithie tũrĩkĩrĩrie tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ hau akũrutĩte na tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩake thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 41 yugaga atĩrĩrĩ na nĩyo ndĩrenda kũrĩkĩrĩria nayo kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na andũ arĩa athĩni Mwathani nĩ arĩmũteithagia hĩndĩ arĩ mathĩna-inĩ we ũrutaga kĩndũ gĩaku na we ũheanaga thĩinĩ wa project ĩno ũngĩgakorwo wĩ thĩna-inĩ ũkoya verse ĩno ũririkanie Mwathani atĩ we Mwathani we ugĩte atĩ arĩa marũmbũyanagia na andũ arĩa matehotete niĩ Ngai ndanarũgama na andũ Mwathani ona nĩ ũndirikanie Mwathani acoka akaiga atĩrĩrĩ Mwathani nĩ arĩmũmenyagĩrĩra na amũtũragie muoyo Ngai nĩ arĩ kũmenyagĩrĩra na agũtũragie muoyo koguo ndũkamake we ũheanaga thĩinĩ wa project-inĩ ĩno inyuĩ mũririkanaga andũ arĩa matehotete Ngai nĩ arĩ mũmenyagĩrĩra na nĩ arĩ mũtũragia muoyo arĩ mũikaragia mwena gĩkeno bũrũri-inĩ na ndakamũrekereria moko-inĩ ma thũ cianyu that is powerful atĩ Ngai we ũheanaga kũrĩ project ici citũ ciothe Ngai ndagakũrekereria moko-inĩ ma thũ ciaku itigakuona so kũheana thĩinĩ wa project-inĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũji protect atĩ thũ ciaku itikahota gũgũtoria ona inyuĩ mwanona project-inĩ gũkũ channel ĩno twanakorwo nĩ mbara nyingĩ no guoko kwa Ngai na gĩcoka gĩake gĩgatũnyitĩrĩra ũguo na mũkona atĩ Ngai nĩ atũrũĩrĩra na mbara icio ciothe tũkahota gũkorwo tũgĩcirũa tondũ kũrathimwo nĩ andũ arĩa marũmbanagia na andũ arĩa athĩni na Ngai nĩ arĩ maigaga muoyo koguo ekũheana kĩndũ kĩmwe njũĩ atĩ Ngai nĩ ekũndũria muoyo nawe nyina acage nĩ egũgũtũria muoyo ndakandekereria moko-inĩ ma thũ ciakwa I claim that acoka atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akomete gĩtanda-inĩ arĩ mũrũaru ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga gũtirĩ hĩndĩ mĩrimũ ĩgagũtoria arĩ mũrũaru Mwathani nĩ arĩ mũteithagia na agũcokagĩrie hinya wa ũgima wa mwĩrĩ koguo we ũheanaga thĩinĩ wa project ĩno na we ũririkanaga andũ acio matehotete we wĩrutanagĩre na njĩra ya gũtũhoera angĩ nĩ gũ subscribe angĩ mwethaga nginya arata aku ũgetherera na kũu ũguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩigĩra mũthithũ Mwathani arĩ gũteithagia na agagũcokeria ũgima mwega wa mwĩrĩ ningĩ rĩ Ngai agakiuga atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ngwĩnyihĩirie na nĩ ngũkiuga atĩrĩ Mwathani nĩ ngwĩhĩirie njiguĩra tha na ũhonie maandĩko magagĩthiĩ na mbere na gũtarĩria atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ rĩ Ngai nĩ arĩthiaga na mbere na kũmũgitĩra njĩra ĩmwe ya kwĩigĩra mũthithũ njĩra ĩmwe ya gwetha cover ya Ngai njĩra ĩmwe ya gwetha kũgitĩrwo nĩ Kristo nĩ tũmũhoyagĩra every day atĩ Ngai ndakanareke mwage Ngai ndakanareke mũkinye mũthia Ngai ndakanareke muone na hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya ũhũthagĩre maandĩko mau Psalms 41 ũkĩra Ngai nĩ ndoka mbere yaku tondũ we nĩ ugĩte atĩ nĩ ũrĩgitagĩra andũ arĩa marũmbanagia na andũ arĩa athĩni mũthenya ũmwe hena project Ngũgĩ wa Karanja okire akĩhoya na Ngai ingĩheana na nĩ njũĩ nĩ wanduranĩire na arĩa maririkanaga andũ arĩa matehotete so Ngai amũrathimage mũno na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra tũgetha tũrĩkie project ici o ũguo ngũhĩire namba itũ nĩ 0794308645 na kwĩna andũ aingĩ mũno mũranjĩra hihi wave ndĩraruta wĩra nĩ tũkũhe namba ĩngĩ tũgũkorwo twĩna namba igĩrĩ namba ĩyo na namba ĩyo ĩngĩ tumĩkĩra haha ciothe wageria ĩyo ya 0794 ũkageria ĩno ĩngĩ na Ngai nĩ ũkũrathima na Ngai nĩ gũgwĩka wega mũno nyina acege nĩ ngwenda ngũcokerie ngatho cia mwanya ona ngoro wamenya mũthenya ũmũthĩ ona twakĩte nyũmba ĩno yothe atĩ Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ agwĩciragia meciria ma thayũ no ngĩona ũguo tũrĩte ũhoete Ngai agũcokeria mahoya nĩ njũĩ na gĩtũmi gĩa ũkũrehe haha no egũgwĩka maũndũ ma kũgegania na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo makĩgacĩra nyũmba ĩno nĩ tũkũgeria ũrĩa tũkũhota gũgũteithia nĩguo tũkũgeria na we nĩ njũĩ nĩ ũgũtũrũgathĩte Ngai na maũndũ maku mothe nĩ megũgũkorwo me mega so ũkuga atĩ nĩgetha ũgũtwĩra atĩ tũkĩrĩkĩrĩria no ndĩmũcokeirie ngatho mbere nene nĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ ona ũhoro wa kũgĩa na ũndũ ngoro-inĩ cianyu ũhoro wa gũteithanagia na Ngai akaingĩrĩra andũ aingĩ mateithĩkage na inyuĩ mũgateithĩka na acio nao maheanaga
ngoro ciao Ngai agacirathimaga na mawĩra mao Ngai akamarũmbũyagia ona bamĩrĩ ciao na nĩgetha nao matikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũheagwo matũre maheanaga ekĩre andũ hinya na wendo ũguo mekĩrĩte akĩrĩrĩria kũmenda tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno macayaga mũndũ akarigwo rĩũrĩro nĩ rĩkũ no kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ rĩrĩa twaringaringa mũrango rĩ atĩ Mwathani nĩ arĩtũhingũragĩra niĩ no ndĩrona nĩ ahingũrĩire tondũ nĩ ndanamũringaringĩra ngakĩmwĩra Mwathani rĩu njĩkĩrĩra hĩ ciakwa kĩrĩa ũtũraga ũnjigĩire na nĩngĩonete kĩambĩrĩria gĩake. Thank you, tũhoere nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Ndagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa mĩaraho rĩrĩ rĩnene Mwathani na rĩa magegania mbere-inĩ ciaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ mawĩko maku nĩ maingĩ na nĩ ma magegania. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgegetie ngoro yakwa Mwathani rĩrĩa ndanakira ngeciria ũhoro wa gwaka na ngakũrĩrĩra mũno Ngai ti-itherũ Baba matũ maku matirĩ njika nĩ ũiguaga akorwo Mwathani warathĩte atĩ nĩ ũkagerera kũrĩ ndungata ici Mwathani nĩgetha ndĩonere mũciĩ niĩ no ngwĩrire nĩ wega Jehova na ndirĩ na haro no ngwĩrire nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ndungata ici Mwathani mekage oro ũguo ngoro ciao ũmarũmbũyanagie mawĩra ma moko mao Mwathani ũmarũmagie torĩa kiugo gĩaku kiugĩte nakuo kũrĩa guothe marĩthiaga makinya mao ũkamarathimaga ona bamĩrĩ ciao Mwathani nao andũ acio a wendi mwega acio Mwathani ũhũthagĩra nĩgetha marũgamie ndungata ciaku Mwathani ona wega waku ũmaigane na ũmarũmbũyagie mahinda me mothe. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa harĩa hatigarĩte nĩ tondũ Mwathani no ũkwĩgocithia na no ũkwĩonania na arĩa Mwathani makwĩrĩgĩrĩire na matikuonete macerere no magegie toguo ũngegetie. Wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi nahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you very much. Ũgagũcokeria ngatho o ũguo ngwendete mũthenya ũmũthĩ wiru tũthiĩ through all the project iria twotete gwĩka na ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno na thiĩ na mbere na gũtũsupport ndĩmũ invite this Saturday no ndĩramũririkania atĩ twĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Kamũigua Saturday no ĩroka na nĩ mwĩ project ĩno twamĩambĩrĩirie na Promito na nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega na wĩra ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩrutĩka nĩ tondũ wa Mwathani maya mothe twĩkaga nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo nake Mwathani agatũthingira marima hĩndĩ ya thũ ciarahũka agacikiria tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na ndahana mũndũ na rĩo rĩtwa rĩake nĩ rĩa kũgocagwo. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno inyuĩ mwĩtĩkagĩra gũtũrũmĩrĩra inyuĩ mwĩtĩkagĩra gwĩka ũguo mũthenya wa Saturday mwĩtĩkĩre tukanyitanĩra thĩinĩ wa gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio na inyuĩ mwĩtĩkagĩra kũheana thĩinĩ wa project-inĩ ici mũtikananoge nĩ gwĩka wega. Namba citũ ya thimũ nĩ 0794308645 tũhe indo iria ciothe mũngĩhota gũtũnengera tũrĩkie nyũmba ya cũcũ wa Njomo tũrĩkĩrĩrie nyũmba ĩno ya nyina wa Chege na tũhote gũkorwo na tũkĩhingũra nyũmba ĩyo mũthenya wa Saturday na andũ aingĩ mũno matwetereire tũthiĩ tũkamacenjerie mĩtũrĩre maya mothe twĩka nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani ti kwĩonania ti kwĩrutanĩria ti kĩo no tha cia Ngai tu tũhote kũruta wĩra ũcio nĩgetha tondũ rĩtwa rĩa Mwathani rĩa kũgocagwo mahinda-inĩ me mothe. So ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩngwenda gũcokeria kambuni ciothe arĩa mahete wĩra wa gũtuĩka brand ambassador nĩngwenda gũcokeria ngatho Phone Place mwabatara thimũ mũkamanyitagĩra Phone Place ũngĩenda kĩndũ gĩothe thigwa Phone Place thimũ yothe regi twenda kũgũra tablet twenda speaker cia bluetooth ũgathiĩ kũu na ũkamanyitĩra nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Andũ angĩ metagwo Marvel Hill Safaris inyuĩ mũrenda gũtravel either nĩ Mombatha either nĩ Masai Mara either nĩ kwenda gũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nairobi either nĩ gũthiĩ Dubai either nĩ gũthiĩ kũndũ guothe thabarĩ yothe ũrenda gũthiĩ wathiĩ kwa Marvel Hill Safaris marakũhe nĩ ihinda rĩaku nĩgetha makuonie no kamahũrĩra namba ciao cia thimũ 0718 nĩgetha magũikie mbere nĩgetha ũgaceraga kũndũ kũu guothe na ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wĩra ũcio. Kĩharu Technical a college ĩyo nayo matũnyitĩre na njĩra nene mũno nĩ ngwenda kũmacokeria aya othe manduĩte brand ambassadors yao ngamahoera Ngai amarathime na meke tondũ ndagũtiga na video ya Terrain Africa ngũhoere favor ya Ngai ngũhoere gwĩtĩkĩrĩka kwa Mwathani na tũthiĩ na mbere na kũrutanĩria na mũthenya ũmwe mawĩra maya mothe tũrutaga Ngai no agatũrĩha na ndahoya Ngai akareka tũrĩkĩrĩrie wega. See you next time. God bless you. Thank you. Hello, my name is George Jao. I am the Chief Principal here, Kihalo Technical College, Murang'a. Our college is located a few meters away from Mukoyo.
Kiharu Technical is a very good institution. I want to encourage people outside there, the various stakeholders, to come and join our institution. Actually, we are the leading institution in Mount Kenya, and we are doing well even when it comes to countrywide. Kiharu Technical is well known for good performance. We have seen students getting distinctions, credit. We have not been having cases of indiscipline because of good efforts by the administrators of these particular institutions. And so far so good, because we feel that we are able to add value to the students who are under these particular institutions. Our college has really grown since it was started. Since inception so far, we are having like a population of 3,000 plus, which is a clear indication that our college is doing well. We have tried to move even to the other courses. We have started the Health Sciences, a new school, which is our newest now, and the students are doing well. So mine is to encourage the stakeholders to continue to support our institutions. We also encourage people maybe who are watching us to come and bring their student here. Because honestly, we have seen even students transferring from other institutions, joining our college because of the good performance. We also encourage our parents to come for academic clinic, which is an area that have really helped us in nurturing our students. And these youths, once the parents comes, we are able to sit down and come up with the way forward, especially concerning the academic journey of their sons and daughters. So we wish you all the best as you prepare to bring your sons, daughter here, or as you wish to come and study, for those maybe want to advance. And I can tell you Kiharu is the best institution so far. You will not regret. Thank you so much. Thank you very much. Twacokeria ngatho cia mwanya muno ratwa mukira imwe kwa imwe kumagia guku ni Matu Jimmy. Guku ni kuo Saimo atutindagia. Okay. Toka kuona migunda. Niwe wagioka na tai guku. Ajirie ti hanene na bara. Although is not a, by the way hoti hanene na bara ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi. Nete okagweka. Yes, thank you. Karibu sana twakunyita ugeni guku ni gwa Train Africa. Guku ni kuo Saimo mendagia migunda. Saimo mukihana atia? Tutina kaoru. Tutikire guku ground. No igo turehere CEO. Ni kuhofaniria. Ahofaniria njira kiroko njira kuri andu mamutuma. Anda murango all day available. Njaga migunda-ini Jimmy. Akiheitha na ni akinya. No amweterora ndi mwetagirira. Otiboneki na ki ndo wake understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kudina mafundi ri ni ne joya moko iguru ni wira ucio ruta ndingiruta Daudi mwa mbere akihurira kuma kindu thaige ndirie wigitengera wira-ini mana micemani ingi hau kadhaa na ni ndebanga getha gitukore. Thank you, karibu sana Jimmy. Asante sana. Guku nikuo tuka na Saimo ndakena muno ni kuona guku gwitagwo Barista Garden. Barista twirega kwendia mugunda kwanja phase 1 turikitie yothe haha na riu tuna Barista Garden phase 2 ina haria kianda. Ndio niki Saimo nda tuna botu geithie wambere njokite guku thank you muno geithie customers othe at Train Africa. Na ndagweta go delivery tiri tondu customers akire gitumite njuke guku ni tondu wa customers at Train. No ni marokire Promito. Of course na erorerio the tafarire no ya gwa Karaja ndronia ni rakinyirie matatu ma 10 matatu ma 11 thiete muno araturite matatu ma 10 takanyari
Andira bwatha ni kwenda gukirio Ndronia ni aruga Diete muno nie Facebook na ni erekeire matatu maiko Makanyari njukite guku tondu kwi customers aitu marenda tumakire guku na riu ni ndiu mugunda uyu riu riria customer ariha ahingura kure gwitu construction account ni tuthia site visit na riu ene marendaga njuke ndionere riu ndiramenya riu mundu uria unginyonia mugunda ucio kuri uri no CEO we mwenyewe wa Terrain Africa nigetha ngione mugunda uria ukihana nyone niku nyone kiu marenda twake kihana atia na tukio details icio ingi nikio kuigwa ngigwetha nigetha unyonie Barista Gardens It's phase 1 phase 1 njuke nyone uri hana kana customers yeri marenda gwaka mugunda kwina customer uko marenda mumakire marenda tumakire riu ndakira mwene mugunda ri ni ukiatuonie agiokia gituonie mugunda ukiriku na uri ukihana na agitwiri uria ukihana guku tiri uhana atia ni kundu kuraga kuhana atia ningi riu taru nuona ndahota kwimenyera barabara igana atia uguo ndiramenya tukire materials haha ti hanene ha kuingiria cukuru ni ndaciona oro haha ti ya kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe onego mutwara no ndikarugano ndikahistory kanini ndikuhega ake tikwenda tikwenda yes riu ino no wakiona ino Simon no wakinyita CEO ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri uguiga mutari horo ingi mugunda na murori wako ni wega tukurikene twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambike kwiriga na twikuonia hara kwina andu mambike kwiriga broti ciao na number 2 tugikwira kwina andu mekwenda kwambiria gwaka na nikio tuka na CEO wa Promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe we yoka site visit na yoka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro tire no horo mutari horo wige mugunda uyu CEO mugunda uyu wa company ya Terrain Africa tutinagia 50 by 100 although twage ku submit document kurwe ni gukihota gwika atia kuona na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo no watukanite mwena wa rugongo twina uyu wa Maram a bit of Maram yuro wenje jare ugakora Red Swell na area no amatu maita maingi ni gwekoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no menya ithuaga gwaka twendaga Maram kana Red Soil uguo ti njuru na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu aingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tiri uyu maita maingi ri wa Barista ri ni mwega muno na kurima na gwaka ni tondu mundu uria urakenda kurima ri to akirima hanini nekete na gwaka so ni tukenete muno ni undu wa mugunda uyu tutinangitie muigana wa 50 by 100 ni ndimeraga muno iwanje cia 50 by 100 itikoragwo na challenge ya gwaka koguo niguo tutinangitie 50 by 100 50 by 100 okay cia guku ni freehold o ni freehold na woga tiri ni both Maram na Red Soil uguo mundu no arime no ake rithu tukite muno ni ndu wa gwaka uguo ni turamenya wega ati gutigiko kwina thina wa miako na kigiothe customers yakwa manjire mena nginyagia title ni murikanitie nao uguo ni complete uguo no twambiriria gwaka at any given time security hana atia security guku ikoragwo paramount tondu nuona cukuru ci ha maundu mothe ma thirikari me ha tukingira magoka guku ungira mugunda uyu witu ri ni tukoragwo na security area aguikaria niki gitumaga tuge wikario nuona wina matawa tutingiukiuga tukumaiga uguo tuwe security ni njega na thitima na cuma iria tukigithitie guku so nikio twoptire kuiga security ithuĩ kiumbe nitukoragwo na security eri umwe wa muthenya umwe wa utuku na njira ni wega kuranira mugunda ni wirigitwo na electric fence na wina kihingo kiega ni kundu kwega uti mundu ungika ake ungiingira uguo na materials citu tutikaigwe twina thina tugiaka guku na ki riu tuhoka moita materials cianyu ri no makumurorera but I'm hopefully taruga ndwara ingi matugirigagira guku aria moka gwakira aria mambiriirie taruga ngirwa mugunda uria ri kuri mundu wambiriirie ndona haria andu mairigite kuria
matigago indo ciao guku mwena uturi reke tuge okora matikumetie muno mundu we mwena uria turi matimukumie muno ndigukenda kuga kuria kwa ngugi ndungigitiga matirio guti mundu hutagia kindu kia thank you ngwenda kumuria ciuria ta igatu okay you are right understand atiriri hi indo icio ingikoretwo ngiona andu ene ndona guku kuri andu aingi muno makite materials ciao marutaga ku no koro wea wana twi haha turiri masinga iri haha masinga iri haha ku kuri andu mararuta kagoto ku kuri andu mararuta mahiga na bado kurehe material haha kuma haha Ndaruguri ni hakui muno ni hakui muno na ni makenaga muno makirehe mwena uyu tondu tukoragwo na iri atoro iri aguthima weight wa ngari guti andu macemanagia nao koguo ni makenaga no ku deliver direct na no arehe mahiga abate na muthanga na no urehe mahiga na muthanga oguo na tukinegotiate na andu aria mara supply no tumere ukirehe mahiga ulicoka na muthanga ukacoka na muthanga akohe na mundu ungi gu supply ra kundu kuria kungi tariu ri nyumba cia kukihura plaster ri muthanga uria wiragwo ni number 1 muthanga wa matu niguo ukorwo wi mwega muno niguo ukorwo wi mwega muno no akiona riu wi guku we ukuhireirie muno ndina kiuria gia keri ona korwo kiu ni nju ni gicoketie guku gutiri kindu gitangiakwo tondu ti regulated ni gated no ti regulated uguo tari for instance kuri mundu murenda gwaka kanyumba kanini ga site house ucio ni wake comfortably no na mundu renda kwambatia a mansion yokiria ngienda gwika ati ndino ndungi area no yoikaine na ki ta cash crop yayo guku ri mwena wa matu maita maingi cash crop ya guku ri Kenya be njuge atiriri wendio wa muthanga ri ni mawoyaga wi cash crop tondu cash crop ni kindu kiria we wendagia wone mbeca kugu ni mendagia muno muthanga mwena uyu no kiria kiendagio muno gigia kuria na gia kunyua ni maembe na macungwa maria metagwo tumacungwa twetu ni twetagwo atia tuthandara ni kuri we ni kuri maembe metagwo tomi ayu awia wia ni kuri maembe metagwo tomi ni kuri nigukwira metagwo tomi tukwenda kumona mwiroreri confirm tutu tungeruga ni tuthandara tuthandara turia twaya yero ni tuturia tutugui na maembe uguo ni takuo guku nakuo no kundu very rich tiri wakwa ngiko kwina indo icio mugunda haria uria wirigite ri ahandite kinya mikorofia akahanda maembe akahanda hivi tunyamu tutuga ni kwega muno tiri wa guku ni mwega na riera ungirora ni ithaa ririku na riera riria rikuo ri ni akwa ni kundu kwega tondu ndakuri uguo tondu riri some of these customers riu aria matuikite ituna marari akuri ni makanjira tathio turore ona niki mundu angikira kou koguo ndukunjuragia aikaria guku mateithikaga ate ndirathi menya irie twi fact finding so kia ciuria keri ndakwira kindu gitagwo macungwa ni mandu wega riu nirikitie kumenya atiriri andu ni macenjetie urimi wa mburi iria cia kuria cia tucietaga cia woria makarehe ngoima ni undu wa riera guku oi turakira kanyumba kanini ri in fact arenda kuiga mburi nikio arenda ga site house then acoke ige mburi atiriri ari guku akone ta December kana ni kiaga kanyamu ari kiriaga ngoima irandu wega muno guku no ari kiciuria ciothe ni ndaigwa ta da I think ino ari phase 1 and broti ciothe ni thirite guku phase 2 ni tutigetie broti nini Jimmy tondu maita maingi ona no nyende kani kamwe we guku ni ukuya kamwe na no ngugutwara nende hago kuria kwa Promito nende hago ni ndaigire ndimateithie mateithie biyo ngugutwara handu hangi ngunia handu twinaho uyo wa mbere uyu ni muthiru phase 1 ni thiru phase 2 niguo arauga niguo ingiona kindu niho tutigetie broti ta 8 hau so broti kugu mundu angenda broti uko angika atia na ihenya maturagira thimo na maita maingi Jimmy hana otawe heanaga yakwa 713 64 22 21 iyo niyo yako no ta riu twishu-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndiriho ni heanaga ya office ni 0794 355 161 magikwa matihuragire ni thank you uguo niguo kuri kire ingenda kuga ri ona ko ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kungiri
ona ũngĩcemania na angĩ mekwenda gwaka rĩ rĩu o rĩu tuĩ gũkũ site ĩno matwĩre o rĩu to nĩ tũgũkorwo tũgĩka kaũndũ gũkũ rĩ. By the way nĩ ndaririkana na ngũgĩkĩũria gĩtũrĩtio hena mũrata witũ wĩtagwo Ngerusha akoragwo kũrĩa Saudia manjũragia atĩrĩrĩ kaĩ mũtatũragĩria Jimmy nĩ nyũmba ya mũigana ũrĩkũ tũngĩaka the moment yakwĩra Saudia rĩ nĩ ũramenya income yake ndĩkĩrĩ igũrũ mũno. Harĩ ũngĩ ũyũ wĩ plot cia number 1 nĩ arenda kanyũmba takarĩ tũrakĩra kamũigua kabesa nini rĩu nĩ ona no wega ndagĩkũnyita ciũria icio nĩ ũkũmacokeria haha nĩgetha no maigue me comfortable. Tarĩ mũndũ tekwenda maũndũ manene mũno rĩ no tũmwakĩre kanyũmba takarĩa kanjũkĩ nĩ koĩkaine mũno nĩ ta ka bed sitter na nĩ ta ka 1 bedroom tondũ kena ha gũkoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kĩoro thĩinĩ ĩrĩ mũndũ ũngĩenda kuga atĩ niĩ ndirenda gũgacoka nduĩke nĩ ngakombora karĩ below 1 million ndĩrakwĩra nyũmba cia below around 1 million kuri gaka kangĩ nako tũrakĩra kamũigua ona korĩa kamũigua twamenenehirie kidogo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twaririe na andũ a mũciĩ kuu kidogo tũkĩ understand no ĩrĩ origin oroyo no gĩke mathabu marĩrĩ taruka nyũmba ka 1.5 rĩ nyenda atuĩke mathabu macio rĩ taruta thimũ ĩrĩa tũrakũheire twa iki atia tathiĩ kakirĩta-inĩ nĩ ũmenye tara kakirĩte iho oya 1.5 ke we kire taru 1.5 rĩ ĩno rĩ ĩno nĩ rĩu twaciumuni ndĩ no ũkĩona no ũkĩhũrĩre andũ aitũ kũrĩa mere tũgwĩkĩre BQ ya kĩndũ 1.5 nĩ kĩngĩruta rĩu kwa ngerekano 1.5 rĩ ũngĩrora 30% rĩ nĩ mana ma 50 ũguo ithuĩ rĩ ta Promito rĩ nĩ tũgũgwethera difference yewe ĩngĩ milioni 1 na 50 ĩno rĩ nĩ tuge nĩ ũkwenda kũrĩha na mĩaka takĩte 5 ĩyo rĩu ĩno ĩtigarĩte 1050 ĩno rĩ ũmĩrĩhe na 60 months okay 60 months kandi mĩcokere 60 months so tũkũhe milioni 1 we wethe 450 then na ithuĩ tũke haha tuoyo tũmĩ divide na mĩeri 60 alright ũrĩrĩha 17,000 na 500 ũngĩongerera ka interest gaitũ rĩ hau rĩ nĩ mbeca ũngĩhota na rĩu nĩ kanyũmba nĩ tuge nĩ ngiri ona kana ngiri 25 this is affordable nĩ mbeca rĩu ũngĩrĩhaga non nĩ gwaku na nĩ kuoraikara koguo no talent ĩrĩa ũrarĩha 1 bedroom na Nairobi exactly you're very right rĩu arĩa mangĩkorwo magũrĩte mũgũnda gũkũ rĩ na kwĩ mũndũ ũngĩenda ta kau rĩ akorwo nĩ acokanĩrĩirie rĩngĩ 450 rĩ na nĩ to nginyagia korwo hamwe etago no amĩkĩre o kahora rĩ 450 rĩ ici 1050 rĩ rĩu nĩ tũkũmũteithĩrĩria milioni 1 ithuĩ tũkũmũteithĩrĩria na rĩu taitũ nĩ wona tũramenya wega rĩu due diligence nĩ hũthũ tondũ agũrĩte mũgũnda kũrĩ andũ tũĩ ũguo nĩ tũramenya hatirĩ na nganjoro na hanini na tũmwakĩre na tũmũtigĩre nake arĩhage 17,500 ciongererwo interest ciũke twendi kĩndũ nĩcio arĩrĩhaga rĩ already ena kamũciĩ gake yes thank you ngwĩciria ũguo nĩguo tũgwĩka wa mbere thank you Jimmy tondũ wa gwĩtĩkĩra kuona site ĩno nawe brot icio tigarĩte hũrĩa Simon nĩgetha ũgĩe na kũgĩa na brot icio nĩgetha 0713642221 wani hamwe nake nĩgetha wĩgĩre na brot tũkũrehete Jimmy site no tũtikwenda gũkũ athiĩ tarĩ ona mũgũnda twĩ naguo mboru wĩtagwo Miami 001 wĩha wonete na ngenda kũrĩrĩria oro ũguo tondũ Miami tũĩ kũrĩa Florida no reke tũkĩone ĩno reke tũthiĩ tuone mũgũnda ũcio nĩgetha at least mũrori akorwo na variety heno ndũngĩenda kwenda kuongerera mĩgũnda ĩno rĩ mũndũ gũkũ tũrĩ rĩ tũrendia 300 okay wagũra na installment tũgakwenderia 350,000 mĩeri 6 na nĩ twacokire tũruga atĩrĩrĩ arĩa othe marĩgũraga broti inyakaci nĩ tũrĩ mairĩgagĩra na chain link na tũgekĩra mũgũnda wake gate teno no tũgakũhũthĩria tarĩ ithuĩ na mbundarĩ to tũkwenda kũiga mburi rĩ tarũ ta icio mauga itigarĩte rĩ tũkwenda kuoya broti ta inyanya to tũkwenda ĩka ĩmwe ithuĩ tũgwĩkĩrwo atĩa ona inyuĩ tũkũmũirigĩra ũguo wothe nĩ ũgũtũirigĩra nĩ ũgũtwĩkĩrĩra mburi ta igĩrĩ kuo icio nacio no nginya ngakũhe mburi igĩrĩ wakiona irio rakĩũragĩra mburi nĩ cioneka tũthi tuone ũcio ũngĩ rĩu gũkũ nĩkuo Jimmy ĩno nĩyo ĩtagwo Miami kũringana na umĩte ku mũndũ wa gaturira angĩmĩta Miami nĩ Miami atĩrĩrĩ tondũ tũkugĩte ũrĩa ũngĩ ithuanga tũkuoya ũyũ nĩguo mwega ũyũ rĩ nĩ mũgũnda wĩigĩte wega mũno by the way ĩno nĩyo project ĩrĩa tũrendia ihinda rĩrĩ ũyũ nĩwe mũhiki ũrĩa wĩ riko
Huyu akiremo ni muhiki ura wi riko ona tugeretie muno twina 2 weeks ago 2 weeks ago yeze uyu anga niguo tukwenda uyu ri uyu ndona tari gutu nona ni muhiki ni mugunda muthaka ni kundu kwaraganu wega very beautiful na ni kundu guthondekete jirani wakwa akoragwo ari mugithi mutaririe mugunda uyu ikarite atia haya reke ngutaririe ano wega twire murori twakinya kundu gitagwo Miami Coast tukwite ni tuguka guku twina CEO Train Africa na twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki turamutwara nigetha one project ciothe cia Train Africa iria kwota kuona kahinda gaka mutaririe mugunda uyu ikarite atia mugunda uyu ri mwena ni ithero kana ruguru mukawa wa Miami wi haha ungithii kuria Florida kuria anjiraga thomeire mwamwitaga Miami no riu tondu mutangathi witu na mumemerekia no agaturire agitura ritwa riu ni Miami tukiwa tutigugikania nake nigu twitaga ungira kuma kuria guthi tuma bara murimo ni uri marungo iri uri marungo na gutie mundu tari uguruki wake ni guthi gutathibagwo twina macukuru twacemania na aruto matiragituhituka kwina andu aingi na ndrona rigicĩirio haha nĩ mĩciĩ karĩ haitonga handũ haha mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ rĩrĩa tuokire rĩ arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ no ngĩakorwo mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ ũngĩrora harĩa rĩ ũrĩa nĩ jirani wakĩte nyũmba ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe tũirigĩire haha nĩ ndĩrona andũ meiguĩte ĩni kĩrĩa mekire atĩ mũndũ hana mũtangathi andũ mena maũndũ mao andũ mena maũndũ manene na njĩraga mũndũ ũngĩenda kũmenya handũ hena itonga rĩ ũndũ wa mbere barabara ũraihu wa barabara na gũtinio rĩ nĩ kuonania andũ acio ti greedy mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ bara 4 cia thirikari mwena ũyũ mita 9 mita 9 nona hau nĩ hakwĩra atĩrĩrĩ nĩ handũ hega haha nĩ handũ hathaka mũno ũngĩacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ heiga igũrũ ũguo hena view ya area ĩno tarĩ ndĩra imagine ndũ ithuĩ nĩ gwaka twakaga tarĩ mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ ndakĩona ta nguona macinga yothe nĩmĩonaga by the way kĩndaruma yothe haha wĩna view thaka mũno haha nĩ gũkũ nĩ gwatũra flat roof na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha rĩ hena breeze ĩho ũngĩrora mũno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩendaga magaconsider ona ũngĩũka wĩ wika wone mũndũ wa itũra akũriĩte hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu wambe ũmenye rĩera rĩu nĩ rĩega Anita nĩ maũndũ mangĩ rĩu no honeke mũndũ mũkũrũ ũyũ nĩ kuonania ndathumburwo nĩ rĩera ningĩ ndinacemania na mũrĩu gũkũ njohi gũtirĩ gũkũ itũra rĩrĩ ũguo nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra ũhoro wa njohi ndikĩũĩ mũno tarĩ nĩ kuona gwitũ tondũ rĩu nĩ twĩkĩre kamũigua nyuaga so nĩ mũbarozi kũu nĩ kwa barozi anyuaga kaviena nayo nĩ kĩrokagĩrwo nĩ ũndũ ũngĩũkĩra rũcinĩ ũnyue Heineken gũkũ nĩ kũndũ kwega is a very beautiful wĩna ngũrani kidogo nĩ ũrona gũkũ ona andũ nĩ mathere rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndenda gũkũ rĩ nĩ ngũkũhe kaoba tiga ithuĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ rĩ ithuĩ ta Promito tũkamũhe 100 ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ 100 thiĩ ngĩ nũtagi ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirĩ cingĩingĩrio atĩa ũcio kana atwĩre ũguo ũcio no angĩrĩra kũirigĩrwo kana gwakĩrwo whichever the case Sara witũ na ngũrĩte iwanja-inĩ ũcio rĩ rĩu ndĩmwĩre nĩ erwo eheke na ihenya mũno moke make gũkũ Joy witũ nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Joy tũĩ watwĩra ũguo nĩ ndĩ aikaraga kũrĩa America kwanja mĩene o rĩrĩa gweta America rĩ ona nĩ witũ na tũtagĩtainwo andũ othe a America na ithuothe na my sister ũngĩ wĩtagwo Wambui aikaraga Boston ĩrĩ no Wambui witũ nĩ athamire athiĩ kũrĩa New Jersey ndĩrĩ na Ibrahim wambĩte kuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina rĩu rĩ no tuge atĩrĩrĩ no tuge anyita we Jimmy ũrĩa nĩ ndatiga na ũhoro ũcio nĩ ndenda kwendia broti niĩ tuge mwĩroreri tuoka gũkũ Miami Court twĩna cia 50 by 100 nĩ kũndũ kwega tũgwo Jimmy Origa nĩ kũndũ barabara cithondeketwo wega nĩ kũndũ kũigananu wega kwĩna barabara kwĩna thitima maĩ nĩ wamona harĩa Jimmy me harĩ ũguo mũno kũingĩria maĩ na cia ici tũrendia mbeca cigana
Jimmy iwanja ici tondu ngugi ni uria turendia ri wagura kashi ni 350. Okay. We ungihota kuriha tatuge budari tumuhe mieri 3 ri arihe ri buda na ungi na ngugi ni 380 acio matingiona mbeca kashi ni njui na kiongi riu ta utangiona mbeca icio cia mieri 3 ri no na buda riu tukumenderia 380 ni twa matigithukania na Joyce witu na Kate tondu Joyce ni mbeca acio kashi twacoka tukauga atiriri ngugi aruti akia kamera ri ni njui ndamarihaga wega ni tungimahe mieri 6 makorwo marikia tukamarithia 420,000 yes niwe umarihaga ni 420 mundu wa mieri 3 ni 380 andu akashi ni 50 na wagura iwanja inya kashi tugakuirigera na chain link no atwiri atiriri reke njike quotation yakwa ya mbeca icio mukanengera Jimmy ni ngwenda perimeter wall ithu tutikona thina kuri ugutwira mbeca icio tutware ni tweke that's very nice ucio ni ndu mwega muno ndakwenda muno baby ino ni ndamienda muno na tondu ngugita haria kianda ndio reke guku ni kwega ni kundu kwega guku ni matuta ni uramenera urio haha kiri haha ndio umenyaga handu ri haha no kamenya niho town to niho cukuru ona flow ya andu ni guteithiriria this is very nice congratulations in Africa na ngo icagura migunda ona kireke ngiuke tutimenyaga uria gurathi na kuri ni hinde twamenya kuri horo utigari guku this is very nice good para materials na mai ndio icio nicio turana tiri naguo ni mwega reke ndikie na riri ngugi kwira Jimmy atire mugunda ucio uria wikarite wega ri nundu wa bara inya ri ona ithu tukiutinangia tugire o mundu kiwanja tariu uyu number 1 ri barabara ni yake nino ucio wi thutha wake ri ena bara o mundu ena bara yake riu no ngiuka guita material uritaga o ha mundu gutiri ati uria tugai wanja igire barabara bara igiriro o haku uria ikarite wega which is very okay, very good. Congratulations. Thank you. Oguo turaiga urathimo 0713 64 22 21 na no hore 0794 355 161 uge na broti ya take advantage of the season ino nicio bro turenda nigetha otugu weru aria mekura guku ko ni kwenda gwaka wa mbere Promito ni mekuruga hamwe nawe to ukite ukunia migunda nigetha witikire gutake advantage of the season na Jimmy wakira ni kundu kwega na cio ni tuiga ni kundu kwega nawe tikira gutake advantage na ni juni kuge na mucio waku tugacokia ngatho. Thank you.